ni mutugo itu wa a Kenya kwaga kuriha magoti ni kwenda tutendete kuriha magoti kahi ni magoti maitu tamenyaga uria marahuthirwo ka ni ki gikoragwo ni ki gitumaga mundu igwe hinya kuriha igoti macio tugo tugithamithia muthenya umuthi tuna mutaramu wa mundu megie magoti na uhoro wa biashara ugwitwo Alex Maina twerigaine nake kindu wiki igiri ugwo thiru na tukiona tucina rikia ni uria kwari na ciuria nyingi muno wora gena ni kwenda gukuria na gitiothi na mbere na kundumira ciuria icio na baita sms goku thiini wa studio ni igiri igiri inya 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 Alex good morning mzuri sana bwana Njoroge uhoro waku ni kwega fiu kumaria twerigaine twerigaanite o wiki ihitukite niguo niguo karibu sana. Thank you. Nijue kahinda gaka between now na mweri wetatu niguo andu makoragwo magicokia returns. Nio makoragwo magicokia returns. Na itaithuo tukoragwo tukiheana utaramu wa gwika mathabu ma biashara ringi magucokia magoti ri. Kanyu ni keru. That is too busy muno. That is here. Ona internship ni turongerera. Andu aria hihi mundu arenda kuheo nafathi. Okerute gwika mathabu practically. Eta andu aria mekite CPA. Tukahe kamweke magoka maofisini maitu. Na magatuteithiriria. Ona tukamahe kindu kinini. Kanyamukanini. Kanyamukanini. Na makagia na kina na knowledge ya wekate ya kumenya ũrĩa magoti macokagio na taru nĩkĩ gĩcokagio by the way kĩndũ kĩrĩa tũracokia thaa ici rĩ nĩ kĩndũ gĩtagwo income tax na wee ndirutaga wĩra gwa thirikari niĩ ndirutaga wĩra gwa thirikari nĩ income tax tondũ income tax nĩ mbeca iria o mũndũ kana biacara kana kambuni yathũkũmire mwaka-inĩ wa 2022 nĩguo yagĩrĩirwo gũcokia mathabu macio before that year ya mweri wa gatandatũ mwaka ũyũ mieri itandatũ after mwaka guthira nirio mundu kiumbe okorwo ni ta ni taweri kana tarari mwaka wa thirikari kana mwaka ũyũ wa kawaida tarari horo wa mwaka tarari horo wa mwaka wa kawaida no ni kuringanaga na kiria taru ri mwaka financial year ri yuga miaka 10 na mieri 12 no thirikari ndikwirite no nginya ati mwaka waku uri muhuri wa biashara ri wanjiririe January uthie December mwaka waku no okorwo wanjagiriria kindu wanjagiriria March ugathira match kana February ugathira match to match not to yoguo kogu ni kuringanaga na taru ko ni kambuni ta ici ciitagwo Google kana Facebook iria si registered Kenya si registered kundu kungi ta America no kuri America mahuthagira mutaratara ongi wa mwaka wa kigena kogu mundu akiregister kambuni yoguku Kenya ri ni ukagatariria register of company na kerwa atiriri mwaka waku ri tukuiga uri ureka atia uri awe ukwenda no mwaka waku wathira harĩa wathirĩra rĩ mĩeri ĩtandatũ ĩtathirĩte rĩ nĩ wagĩrĩirwo gũcokia mathabu no twĩre wathũkũmire mbeca cigana nĩgetha ũreke ũrĩhe igoti rĩu thaa ici ũrĩ tũkiuga twagĩrĩirwo kũrĩha igoti by mweri thate wa gatandatũ rĩ acio nĩ andũ arĩa mwaka wao wanjagĩrĩria January ũgakinya December na andũ acio nĩo arĩa aingĩ mũno kogwo ritani ci turacokia ni cia last year ni cia last year ritani iria turacokia ni cia last year mundu kambuni na mundu kiumbe na nikĩ gĩtũma andũ aingĩ magacokia zero kana njigua ĩtagwo nil nil ritani ithuĩ twandĩkĩtwo ni mundu njonaga gũkũ tũkĩhengania na kĩnyũ gĩtagwo P9 nĩ ndũ rĩu ona ngwĩre kaũndũ kangĩ bona Njoroge rĩ ũhoro ũcio wa P9 nĩ ũthirĩte na ĩyo nĩ mũtaratara ingĩcokeria kĩhonge kĩa thirikari gĩa kuongania magoti kĩrĩa gĩtagwo KRA ngatho nĩ ũndũ wa kũhũthĩria andũ wĩra wa gũcokia kĩ magoti gwĩkaga atĩrĩrĩ ta rĩu we ũguo P9 yaheanagwo tene rĩ waheagwo nĩ wathiagwo human resource kana accountant wa kambuni yanyu agakwarĩra January ndakũrĩhie mbeca ici February ũguo na ũgathiĩ ũgetwara ripoto ya KRA ũgakiin no rĩu rĩ KRA ndĩgũbatara ũtindi ũgĩka ũguo rĩngĩ tondũ o kambuni ndĩ ici ndenda gũcokia mwaka ndĩrathiĩ gũtindangĩtia P9 kwĩ ndũgũthiĩ tondũ wa rĩrĩ hingwĩra accountant aracokia mathabu maku rĩ o mweri o mweri tondũ payaziwa nĩ ĩrĩhagwo mweri o mweri rĩ ithe matirathiĩ gwĩkĩa rĩ na KRA anaguo ndoragia mathi ogwikia ri kogu hari account ine yaku personal iri ithondeketwo na pin yaku ri information iyo kumikora iri tayari hau iri account ine yaku ya KRA kogu KRA ni ota go pull information that iri ekoretwo ifairetwo ni kambuni iri kwandikite ikamire hari pin yaku iwe mundu kiumbe kogu wathi no gukonfirm gukonfirm tondu ukora information iyo yothe iri human resource waku augire ati ni akurihite ri tayari e hau aya kogwo rĩu to nginya nĩ tene tũragĩciragia atĩrĩrĩ atĩ ũrathiĩ yako HR ũkanengerwo P9 form ũka download P9 ũgathiĩ ũkanengera mũndũ ũrĩa ũgũcokagĩria maratathi tondũ kũrĩ andũ arĩa nĩ kũrĩ andũ mũndũ tarĩ mwendo gĩtũhũthagĩra professionals ũkera mũndũ atĩrĩrĩ njokeria file returns kogwo it is just
ogothio gukin na uga ni renda kurita go fire returns ugakora ni kindu igitagwo na githungu autopopulated autopopulated na ni njiranjega muno kiari reka tondu ginyo horo taru tuhutiani ni horo wa VAT ri iretagwo value added tax ri tene mundu ara ugicokenda gucokia ugifile returns ya VAT ri urakogwo na mafailo maingi fiu ati ndagurire purchases cia indo ta milioni imwe na ngicoka ngiendia revenue ya kindu milioni igiri ugakin kamwe no ru thaici ri ndurabatara gwika maundu macio haya imundu tari mwandike wira utabataraga pinae ni mwa wina gatukana ni renda kuri na ndecokagia returns ri nake gwikatia ucio nake ni ena choices igiri to ena choices igiri no arihage kindu gwito turnover tax o mweri na turnover tax ikoragwo ri gacunjĩ kamwe hari igana 1% okorwo mũndũ ũcio endia ngiri ĩmwe rĩ agiri arĩhe ciringi ikũmi okorwo tuge endia mweri ũyũ arĩhe ciringi ikũmi by 20th ya mweri ũyũ tũrorete rĩu warĩha o mweri gacunjĩ kamwe hari igana hari indo iria wendia rĩ ĩgĩkinya mũico wa mwaka rĩ wenduke ndũgacoka ũbatarĩkane gũcokia magoti rĩngĩ eto ria turacokia gutrogo turacokia by mweri thata wa gatandatu mweri thata after mwaka guthira ogikora huthira system yitagwa turnover tax system ure turnover total tax ya income ina system maita meri ena irera huthira income tax system irera huthira turnover tax system adura mara huthira income tax system ure ni umagiru gucokia besi iria mathukumire kana faida iria mamikire in the whole of 2022 by 30th June ya mwaka uyu Kogwa mudo adukano wa huthire turnover tax kanewe gwajira ni income tax etika madhafu make mothe mama akamugima ruwa ne aneke that corporate fighter ya 30% na gorani income tax ukaga atiriri say this is the idea mwako cio mugima ri ni aku minus eherie mahuthiro ma biashara yake ne otugaga deduct all the expenses okonirenti arihire ya biashara yo yake arutia wira arihire indo agurite iria akionjorithagia nacio okonendetie kindu ta ngirigana ri tuge kwa mufuano he mwaka ri agaitugo hina faida ya ngiri 20 iyo niyo arihaga gacunjĩ ga thate hari igana kurike ari haya tax compliance niki one kiuni kiuria kiega tax compliance ri ni certificate mundu aheagwo mundu kiumbe kana biashara kugate mudu uyu ni akoretwa kirumirira sheria na mawatho ma kihonge kia thirikari kiria kirogotaga magoti nita ni kana we tugithie handu hangi ni kuri kundu mudu etagio good conduct na good conduct mudu yaga kwa CID iyo nayo yugaga ati wo your fingerprints yaku ciothe na ciahitukirio hari kwa CID ri watu ka mudu uyu ndekite ki hatire handu eno wikinaye ena wikinaye ukaheo certificate iyo nayo kambuni iyo yothe ri ni kuri nginya andu na maikagia tender tugo mudu ni hego yake kwa mudu kiumbe na kuri ya kambuni kuri ya mudu kiumbe na kuri ya kambuni yes na ni kiunyenda ni tutaraga andu tukamera atiriri maundu ma biashara ri tiga kuhuthira pin yaku gwika biashara reke ukorwo na pin igire ya biashara yaku na yaku we mwene kiumbe tondu nguga atiriri biashara taru ni thiaga ringi mathafu ma kihingicana ukaigua pin ya biashara ni yahingwo ni ya suspendwo na rigo suspendwo ri ndugikihota gwika maundu pin yaku it's suspended tondu ndugihota nginya kuona tax compliance certificate na ndirugo gwe tondu ariri ni kuri taru pin yaku we kiumbe ingihingwo gu ni kiariri na imo tax compliance certificate ri tuge hinure nda kuingira gitigia thirikari kana urenda gucoka siasa ta teti no muteti athi kutora maratathi make kwa IBC ri tax compliance certificate ikaga akero ru ndugithi na mbena ki kana wiro kwendaga ukaimo kogu ni tutwaraga andu certificate pinio ya mundu kiumbe ri ni menyererwo muno reke itige kurutithio maira ma biashara biashara korone niyo yika biashara ikorwo ina pini yake kiumbe okay na ni kuri biashara iria ciheagwo pini na ni kuri biashara iria citaheagwo pini ni tari kwita heo pini biashara tari ungi register biashara itagwo business name ile to register ga ti droge ya kigo limited tori ungiuga Njoroge Githinji enterprises iyo biashara ndiheagwo pini iyo ihuthagira pini ya mundu kiumbe no ngiuga uge Njoroge Githinji limited wargire kigo limited company limited iyo ni heagwo pini tondu wathugaga atiriri biashara ile gutwika limited ri ni atwika ni ngurani gukira ni mundu personal biashara ni mundu kiumbe onayo kiwatho tugaga that is an artificial person na ithwe to a natural person kogu higora hura biashara ni mundu kiumbe no heagwo pini yakutoro biashara ya hetia tini da hetia
ikikorwo limited kabuni riu ri kabuni no toro igotire na wendo twaru nigutwaru ona no ithitange mundu kabuni iguthitanga mundu na no ithitango na ina right ya ya gwika atia gucaria wakiri na wendo gatwo na ya gu possess indo gutuika it can only resources ngora ni gukira nginya ndo mekete atia mamirugamireire ha ruga tukio maundu mangi niki gitumaga ithwe a Kenya tukaiwa hinya kuri haigoti gucia niki gitumaga ithwe a Kenya taru na tugeka kuri tawe mutara muna munyoro turakwira gereria ha hogure tungihota kurira kuri haigoti why do you think it's such igadio doa kindu kimwe ri ni kuma nginya tene tuiguaga farisi ni makorire Jesu makienda kumugeria makimenda kumenya kana Caesar ni agire gwika atia gwitia magoti nake Jesu akimacokeria akimoria atiriri ungiwa koini iyo ya mbeca ici turahuthira guku ri ni mbica yao iri hau magicoke ni ya Jesu ni ya Caesar Kaisari ni ya Kaisari makiru mutizoki mbeca gwiki gwi Kaisari give him what is due to him na mucoke ru still ginya ndo makanithaini ri maticokagiga cunjiga ikumi na no mega cunjiga ikumi no muhuano wake wa magoti na ni magereria ginya kuhitha ngai ni wikira tuthukumaga koguo nguga atiriri ni kawaida na mundu ari ta mundu ri ni mundu iragwo yanagiria kayo niguo niguo tufesa turi wathukuma ri andu nengere thirikari ukamba ugeka atia ukeigira rukiu ni kiu gitumi kingingienda kuga ri ni andu kwaga ki kwaga umenyo githomo kiganu kigie uhoro wa magoti githomo kiganu kigie uhoro wa magoti taru tene thirikari ri ni atumaga andu metagwo agricultural extension officers no matumaga ona kugicagi kuria turereiro kuonia ri mi uria ma kuhuthira njira njega cia gwika atia cia kurima ingiuga atiriri kiari ri na kiongi kiari kiongi kia thirikari kiria kiaragia maundu makorogota magoti ri ni kiagirwo kietherwo extension officers moke mabiacara ini mageka atia makaririe andu na wakona village barazas na seminar ta icio kana workshop otoguo nginya wana siasa metanaga wakorwo ni kuretanwo na andu makaumira njira nyingiri kiari heo hinya ucio na muno nginya ikiari ihuthire wataramu yoke nginya ta radio taru guko ta TV station maga sponsor program yes nigetha andu magakinyirio ni uhoro by the magire go sponsor na wagweta wega muno moke marihire kimenyithia haha na gutuike ni mathomithia andu fata wa kana igotirire hagwatia tondu ringiona matiui andu matiui kire jokete kuona ri taru reke ngwire kiari irathie matukaini na gukunja igakora mundu igakwira atiriri tarehethimo yaku makarona ni biashara wigite ringi ni indo wendagia ta electronics ukaje rote no ahoro fine ya shilingi milioni 200 milioni 2 300 500 no ndo nginya ni ciaki na ndo nginya ahu no the nogi nikio andu matarehaga magoti ni undu wa guoyo ria KRA ekirire andu tondu taru ekiriti itago friendly business environment undu kuigua ona no guthi gwa KRA winaga thina uthio morie kiuria no riu ri wonaga atiriri ungitoraga KRA ri nitori andu makoro metigirite forithi ciroga magafarafara ati ngari yaku ingirugamio no ramenya ndigikorwo ri 100% ki ndigiaga mahitia riu mundu ari kuigua uhoro wa KRA ri ni akoragwo no iguaga ngoro ya yeka atia yaruga tondu ramenya ingithuthurio uthuthurio ri matikoga ki aramenya mareka atia rumaroka aroka akagura kindu no na tudo tutuona tunini kanya mutangeciriria tandu ngi ngoko wendagia hardware ri akaiga renda kanya mugata kinyi cirigigana kanya mugata kinyi cirigigana ri nonga buri ngoti ugakwira no ndihe na mpesa akwira yo kamune til ukagira no ngoki ni gwikira ETR tandu ngire kanya mukani kona mwa higi ukona eta agathi nako moka mariothe na nginya mafingo notika mahigicaga andu ri matikoragwo makihuthira watho tondu watho ugaga atiriri mundu wothe biashara yake utarendia indo cikirite wigana wa milioni 5 he mwaka ri ndwagirwo kwiyandikithia hari tax yo makoragwo magifuata magikanjira iyo na niwitagwo VAT value added tax value added tax mundu agirwo kurihia ni mundu urarogota ki uratho uredia indo cina makiria macindi milioni 5 mwaka milioni 5 mwaka nita ngiri cigana magana maigana mweri icio ni tuge no tuge ni kindu ungiga na 10 na 2 ri ni kindu 5 milioni ni ciroka ngiri magana mana mweri 600 ni kindu exactly ngiri magana mana mweri ni ciroka 4.8 I called the indo cia ngiri magana mana mweri ndwagirwo tuka ndwagirwo korogo ukigiona taxi ya VAT na
ukugaga uhoro wakiria niki andu matari haga tax ri kiari yone ni ni uriti kiuria kiu na ikarehe program ireta atiriri ireta ireta voluntary tax disclosure program ikauga atiriri thaici ri ungiuka wire he gwito ri gwake ya riri na utwire ndukoretwo kiriha magoti mwaka uyu kana miaka iri kana nginya miaka 10 ni tugugothikiriria na penalty isio sio the tokoreto kutoge kuhura kana twagirwo kuhura ri na fine na interest ri ni tugukuhera totaru tha isi na nonaga andu ni moka mundu akanyitwo ni KRA KRA mageka mathafu na thutha magacoka na thutha mariria wanjiriri ta miaka 5 no metikiritio ni watho gucoka thutha miaka 5 magacoka na thutha miaka 5 ri makona nwagirwo kuri ata milioni 100,000 magacoka makuhura penalty makuhura interest ru isio chiko kaginya ta makiria billion ukona nginya ona ngihinga wira ona ngiwendia wothe ndungikinyia ndungikinyia no ru maraguga atiriri ungirehe gwito ri mapeno na penalty ni siko si kati painful si the painful na rege ni siko asiga kiranginya besa iri wagirwo kuriha ru makoga na ni programu njega muno tondu kiari ni mabiririe gwika ati kuenta ici andu na andu makeyumiria makauga handu nie ngorererwo huru mapenalty maingirire kenditware na wetwara mukaria nao makona iwe na ngirigana utamarihite icio ngirigana makauga atiriri ugutulihatia mukaria na kahora mukaria na kahora mukaria na kahora na kaundu kagiingida uingida kwira andu tondu no wega andu mamenye ri ukihura biashara ri aruti aria muraruta nao wira wandikite ri hena kindu kiari ya jiriri kiretu whistle blower program ate muruti waku wa wira kana mundu na muruti tanagia nake biashara ri kiari ni kiritete kana fathi ate no amenyithie kiari nigetha akiatia nigetha kiari igiguite ikuria niki utarari hamagoti niyo ni njira njega nginya kiari kuhuthira nigetha kumenya atiriri andu matige gwika atia kuhithania tondu hindi ya gwatuika ni andu anini muno marari hamagoti niki andu amwe marari hamagoti maingi niki andu amwe marari hamagoti maingi na taru kuma kiari yanjiriria program iyo ri last year nirarogotire kuma bilioni 20 hari andu aria whistleblowing na mudwa hizo blower ri ni akugothoka nyamu ha ni tutoke hari ri emu ya igoti kuligana na dagitari kificho arajira na kene mudwa ni consultants wa finances arajira ni agirie kuri hekirito fairness no, do you think our taxing system ni korogwe fair no juge ni korogwe fair to an extent uria bururi witu huana itondu iragwo ndiakagota wakini niguo taru mafururi maria magwito ta Saudi Arabia ri na kindu ta United Arab Emirates na kina Taiwan mafururi maria makorogo makienja maguta na njira nene acio na matikorogo magitaxi matikona fata na igoti tondu kiria natural resources iria mena cio ri ni cira uta gwika atia kurani bururi wigwe mudu na magatigo ginya na excess surplus iyo na atigo ginya na surplus wigwe taru andu acio ri ni marakombera bururi mangi mbeca kana nginya githomo koni ta githomo mundu agathomithio primary secondary university degree ya mbere ya keri nginya gatatu ru ukona in terms ya uguraga ati kana magoti ni manene ri thaa ici kiuria kiu ni hinya muno gugicokia na njira iria yagiriire tondu ariri ona okorwo magoti thaa ici ni manenehete ri tutiri na choice tondu last week ni turonire KRA igwitwo treasury ni irendaga kurogota billion 50 through kuri open kindu gitagwo treasury bill treasury bond maheanite 2019 kuri open treasury bond yugaga atiriri ariko maheanite treasury bond ya 2019 na maugaga iguthi miaka 15 ri ni macokaga makamahingura makauga ni tukwenda tuongere ro besa ingi ni muingi uria rugukomba locally na ma open board iyo ma issue ta 2019 ri makienda ku raise besa ingi ri ni maramirengire mara cancel ta Kenya betoria ni ndu wa mundu ngikoro do iri treasury bond ri na ntwa sido maga hede ya commerce ku high school ri treasury bond ni ki na irita ga vera atia ngitho na tumenye ki higoro kana ki higo ri irauga atia okay treasury bond ri higura tuigwa thirikari ni renda gukomba besa locally ri ihuthagira icio ni cio njira iria ihuthagira gukomba besa kuri Kenyans tondu thirikari no ikombe externally kana internally guku locally ru treasury bond thirikari ni ukai kauga atiriri tukombithie besa okoni ta 350 ru kwe mwananchi ne ikaga guthuru Central Bank of Kenya every once in a month ni korogo ikiendia treasury bond ikauga atiriri tukombithie besa tuge ni
ngiri 50 no atukobithia ngiri 50 ri o mwaka o mwaka ri nituri kuheaga faida ya 10% gashunje ga 10 hari igana oh teruri nikindu kunengera board ino nikindu kana ni just ni agreement kana nikindu gwenderio nyitage board ugwika atiriri uguthi uhigureta kindu gitagwo CDS CDC CD SC account CDSC account wamihigurari ni tori uhiguraga bank account yaku ya na fegi rugu ahigura ugacoko gwathi hari internet hari portal ya CBK na rukire na nabeo yaku wa higura through the portal ya computer ini portal ini yake ya CBK ukabidu kwa gati rere ni direnda kugura treasury bond sia muiganira wake wa girigana nuga nokwenda kugura ri nuga atiriri nie ngwenda heyo profiti kana heyo rate of return ibese sia kushikoshi kishiana na kijega 10 hari igana Nugu nugu mudwe. Yama negera gini si 50 kana igana li. Negu karancho kaida kai igana atia. It's a good question. Nekule bodi siya miaka etano. Nekule siya miaka ikumi. Nekule siya miaka tuedi. Gina siya miaka. Wenu wogu choose. Wogu kahida ura choose kahida kanene. Kunegera dhirikari besa siya kuikare na siyole. Nogu dhirikari irako hefai danene. Hajolie. Daiki igana li. Kana giri igana li. Nimego desifatale gwe katia. Lu hauniho dhena. Todo taruo kwa uga ukweda miaketa anori. Lu nowe tereire miaketa anori nge dhadrikari kiate kukerie besa. No ugeda kwea besa isho na ihenyari. Lu nigini si makodo kwetaguo CBK, Central Bank of Kenya. Siga vye Nairobi Securities Exchange. Kune kuo secondary market. Primary market ni CBK. Na lu ugeda kwede liya mudo gire. Sidiaga through NSE, Nairobi Securities Exchange. Na kune kuo bodi si yadagirio. Ati togini wete re miaka 10, taru iko nwe nwagurite bodi ya miaka 10 ri na after mwako mwe nurenda kwendia ri. Noigwa wahuta ri. Na nie ndirenda kugura ri. Nguthie ndikiate ya. Ndisigure NSC ngucokerie besa na we ukiumire. Ruthirikari besa ri ri thia gutuma mwako ugutukuyete gacunjaga 10 ri. Egeka atia? Ni nie ri heaga. Ru ni gukwenda kuga atiriri. Thirikari ni rendaga bilioni 50. Duru bodi sio. No ni marari miro ni kuheana bodi sio tondu wa Kenya ni marari gire. Wa Kenya ri marugire atiriri nigetha tuhe thirikari mbeca ici iretia ri. Ni tukwenda rate of return ya more than 15%. Interest rate iria a Kenya marenda macokerio ni thirikari nigetha maigithie na thirikari ri. Thirikari irona mbeca icio ni metia mbeca nyingi muno. O rimwe ra council. Tondu marendaga more than 15%. Gwikaga atiriri nigetha uigithie mbeca ciaku na biacara yothe kana na thirikari ri. Ungiona thirikari ni ambiria kwenyenya ri. Taruo guthirikari iraremirwo ni iracerithwo ni mishara ri. Andu mundu othe metagwo rational investor. Mundu othe muigithia urarwa maundu na njirere yagirire. Urarwa na njira maundu na njirere yagirire. Irrational investor. Ni ciragia keri. Na Kenya tutige cirie Kenya mati menyaga maundu maya. Marerire thirikari acha. Ndu tukwenda utucokerie gacunje ka more than 15%. Ikona athi ukahara nginya kuri mwoni kuri ha mushara ni uko jokeria. Kenya vetu ndera tofauti kirie ni guturikirie ucio wa treasury bond ni ndigucoka tuthomithie uhoro wa riri uhoro wa kindu kiretwo no rikana thika ni rigaga ati no introduce uhoro wa 3% kuongera 3% tete ndu mari henyumba kana ndu mari makirwo manyumba macio ni gututariria demerits na merits ya uru tocio na ndita mu Kenya ingika atia na ingikorwo thika ni ra introduce kiruta kiure no ndege ni ndimwenye kurengwo gikondi na nyumba yako macio ni mutugucokeria namo thini wa studio mutaramu wa maundu megi uhoro wa mathafu na maundu megi uhoro wa urihi wa magoti wito Alex Maina ndathi nambere na kwamukira ciuria ciaku na baita SMS ni 22488 nitaracoka thutha kaida gatari kuraya